Riria mutino o wothe waumira kuri aria maguthukaga guthara na kuhonokia makigitira hathara ya indo guthukanga ona kuhonokia mioyo. Kwa ihinda ahonokania aya makoretwo makiruta wira uyu wa kwirutira matari na githomo kiiganu o mwaho ugitabania mihango ino kuringana na uria mutongoria wao arona kwagiriire bata ni guthara kuhonokia na kugitira ugwati gutamba makiria. Turaturinagirwo east central northern center gutiri kuria turari gutiri andu mara certifyaga certificate cito kwaga uigananu mathomo-ini maria maheanagwo kurehaga ngarari gatagati-ini ka andu aya riria maratabania mihango yao ya uhonokania. Riu unyitaniri-ini na thirikari ya Poland gugithondekwo mutaratara umwe wa githomo gia guthaitira mogwati uria ni hamwe na njira ya kuhoria mwaki riria kumira ugwati, kuhonokia mioyo riria kwagia mutino wa ituika ria tiri kana kuruta mundu ugwite irima-ini iriku ona kuhonokia mundu angikorwo akwamite ngorofa-ini iguru riria ugwati waumira kundu kuraihu na iguru. Thukuru ino twakiirwo ni Police Center for International Aid na ne koretwo githomithia andu mbere gutiare na curriculum ya firefighting no riu twina curriculum koguo ne certificates iria cireheana guko ne recognized na ne certified koguo ne accredited to TVET. Open, close, push up, to the right, 1, 2, push up. Riu ofitha aya othe mari thomithagio mari hamwe njira imwe undu umwe na rwario rumwe niguo ona mangitukana kuma icigo itiganite makaya kugia na ofitha munene wao uria ukuruta watho umwe nao othe kwathikira. Muoroto ni kugia na standard ya training wathi ogone Mombatha fireman uria we Mombatha no uria we Githumo standard ni undu umwe matarainitwo undu umwe moka guku magatrainwo makaheo certificate makagarikognizwo ni government ona tungithi handu tutungane twithuothe firefighters from different counties wira ni ukuhutha tondu training ni imwe. Cukuru uyu wa Kiambu riu ugikirwo mitambo yothe ya kuhotithia githomo giki gukinyanira na ofitha aya makiuma kaunti ciothe niguo kwanjiriria mathomo maya. Tukoretwo na disaster nyingi na matauni maitu ni makurite na riu uguo tauni cirakura na uguo urbanization yathi na mbere noguo kwina demand ya emergency response. Wona marikia maritugagwo na ngoga imwe iria iratamburwo thiini wa thi na riu uria uthomeire kothi ino agitamburwo ni ruhonge rwa kothi cia moko rwa TVET. Magutikoretwo gwi curriculum na riu tugi na partnership na cooperation ino na Polish government ni tũrohotire gwika training facility ino na tuka develop curriculum ira recognized ni TVET na riu andu ni mariuka guku gwitu magathoma na makaheo ginya certificate ati mundu ni aguthii handu ona gwetha wira na akona certificate iyo ati ni trainetwo na ni mundu qualified kuruta wira ucio. Na riu certificate cia firefighters they are professional irambiriria level 3 all the way to diploma level 6 na koguo ni ratuteithia muno tondu turathoma kindu kuringana na skill based ya firefighting. Hakiri uguo nacio thirikari cia kaunti ikiheo igiririki wa kugathika mitambo na mashini iria irihuthikaga riria ugwati waumira undu umwe na gutambura ofitha aya ahonokania na kumariha mishara miega niguo magie na ngoro ya kuhanyukaga kuhonokia riria ugwati waumira. Ni turona ni kuongerereka andu aria mari korwo mena umenyo wa maundu makonie rescue na kuhoria mwaki to thukuru ino ni gutraini andu aingi andu aria mameka decision muno maroraga maundu maria mahutagia wajiko fara thitima mai no gwakinya maundu ma disaster makorwo mekuria thi. So riu ni turahoya thirikari yanjie kuruta funds budget manenehie tondu magakunenehia tutirikorwo na indo cia kuhoria mwaki trainings na riu ni undu woguo ri mundu ria ukorwo akiumia ri ni mwananchi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.